Mĩhang'o ya ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahotomete thutha wa ateithĩrĩria a arigitani kũgomera wĩra na kũrutũrũra amwe ao arĩa megũthiaga na mbere na wĩra wodi-inĩ cia arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kiambu. Ateithĩrĩria aya matongoretio nĩ atongoria a ngwatanĩro ciao kũrũrũngana kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu na gũtwara mateta mao kũrĩ mbunge ya Kiambu na thutha wabici-inĩ cia gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Nurses who have rendered services diligently at the end of the month, they only realize that they're out of the payroll without any memo, without any disciplinary process, without any lawful cause. And that is why, as nurses, we are saying enough is enough. Punda amechoka. Thirikari ĩno ndĩrenda gũtũthikĩrĩria, nĩ tũgeretie kũmakinyĩra na matiretĩkĩra gũtwarĩria. Tũramacabire nginya na marũa ira mararega kũrespond. Koguo tũtiuma na any other option no kwĩra andũ aitũ tumĩre tũgĩthiĩ tũgakore gavana mwenyewe atwĩre kĩrĩa kĩragiria acokie andũ payroll. Mararandũra mĩcara yao ya mĩeri 3 ĩrĩa matarĩ mararĩhwo nginya rĩu na kũria thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtĩa ũiguithanio wao na ngirimiti ĩrĩa mekanĩrĩire kĩrore hamwe. No arĩa thaa ici matarĩ payroll nĩ over 300 na tũtiramenya ũrĩa gũgũthiĩ tondũ na tũtiũĩ kana aya angĩ megũkĩrutwo December payroll. Ũguo tũtiũĩ ũrĩa thirikari ĩrabanga. Mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mũgomo ũyũ na gũcokereria wĩra wona mateta mao maiguo, kũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ mũnene wa Kiambu augĩte nĩ mekwaranĩria na wabici ya gavana nĩguo gũtuithania kĩremithia kĩrĩa kĩrĩho kĩrĩa gĩtũmĩte mĩcara gũcerithĩrio na amwe ao kwaga gũkorwo makĩrĩhwo mĩcara yao. And therefore, as nurses, we are going to proceed with our industrial action until all of our 300 of our members are returned in the payroll for the month of October and for the month of November, and to proceed as such in the month of December. Points mmeeleza hapa na nimezipata, tutaenda tuangalie, si ndio? Tuangalie alafu tu engage na union tuone vile tutatatua hizi shida ziko nazo, si ndio? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.